Wapi makofi, wapi makofi? Yo que motainia, torea na yo kodainia, atano kakonina, ai due kabudainia, matana kinyare ade, ai due kabudainia, no etu jodeie, nakabutu amoyoko, akododo atago Jehovah. Mono na make munyarala make muera no auto leitu mumu na ilua make riga de roate ewere ave duleire ere no tae wete no lo ekora werubie matano kakonina Itueka mudainia matana kinyare ade itueka mudainia no etu jogereirie angago tu amoyoko atondu duotabo itueka mudainia mwingine Hallelujah. What's your guy? Hallelujah. Akiragwa.
yani Ukokera cionge umwire mwire yani gukira gutaganiria tahiti umulewe muhono nucio kwa bainga wonoka tigolimo umulewe muhono nucio kwa bainga wonoka tigolimo. This is DJ Helper 254. Mikushono vya mwini kwa matalie Utaganiye kwanza ina kwa ngoma Kukanyanewe alipa shaikania Watukanewe orahora nangeta Alikania hoa Alutia mahuga konga konga Nituwa tangeka Taina Nikamo kiyo wakana ohore Ukira gotaganeria tahiti Umulewe muhono Nucio kwa bainga wonoka tigolimo umulewe muhono nucio kwa bainga. Luka Ego sai monani Eliele utumekairia Emane na madietago Dokiroge JCM wapinduru Eliego sai monani Eli manena madena madietago Eli etua batana muere JCM wapinduru duru This is DJ Ugabu 254. Luka Dokiroge Yeniera hamuderu nyara Yenie to ihoro negokire Yenie mwadani vitwa Yenie na Luka Yenie go sai mwadani Yenie madena madieta Yenie to abadana mwe Luka Aha This is DJ Helper 254. Dokiroge Ogwa Jesu ne kwadete Kai ohala Mohono kiakwa Kai na leo neko kwenda Jesu we mwadani Yegotire mwadani Luka Atumia JCM ugaibu Luka Ene wadete radio Eda kamega iteka Eni kopia ameiwa Ehena leo neko Jesu we mwadani kai Inua Luka This is Ugaibu Haya This is DJ Helper 254. Hey reto Etadone wapira Ehoge itoda kame Enale unego kwenda Eso we mwadani Egotire Luka This is DJ Helper 254. Gai JCM wapindulu Thank you DJ Asante sana aini mutigathie rugamai hau uguo rugamai hau gacoka ngehoya no ndo wa kamera cokai thutha hanini riu ndimuoni uria tugwika aini othe rugamai cokani thutha
Ndienda haha tuhe space nigetha cameraman agioka tucoke ithutha. I need to shoke ithutha. I need to shoke ithutha on behalf ya aini aya. Gohe o ere tu mageithanie na gohe mundu gwitwo Mwangi athomithitio ni mundu gwitwo Njoroge wa keyboard. On behalf ya aini arume othe ugeithanie. Mwathani agocwo. Our Eminence Bishop Ben na gikinene muno ndagutia muno ni tondu wa gutuma igongona rigeme orona ningi orona inyo gwitikira guka wihore ruhe tondu wa gwitikira kurehe Njoroge tondu kiheo kiria gi thiini wake nikio angaire na tondu ndari wiru wa kugaya nawe our Eminence no amugaira o kuigana. Njoroge gukwira ciugo ici no cinyite wega muno rurari rurigi kana urari mukwa urathogotorwo kapati kamwe no tondu Ngai witũ ariho pati wengi tondu iho wina mwihoko ati rurigi rũu ni rũkũnyitana ringi na muturire hote guthie na mbere. Tugaga undu maria Ngai aka ndari anoga na riko riake ritiririaga mwaki uguo kwina mwihoko wa irio. Njoroge ningwendete muno no gie na hinya thiini Jesu. Njitagwo Mwangi wa keyboard the teacher. Asante sana. Asante sana tumuhai karuheni. Asante sana mutungatiri ukahaho ugeithania on behalf ya andu aya magocaga maria atumia. Amen. Mwathani arogocwo jikai uguo ni tondu wa tha cia Ngai. Amen. Ngai arogocwo muno. Njitagwo Masiken kana Pastor Masiken ngoragwo Riruta Satellite kana mutumia Bishop Ken ndi haha kurehera birabi situ Bishop, my friend, my Bishop Ben. God bless you. Na Ngai witũ no Ngai wĩ kwega kana gwĩ gĩkeno kana gwĩ ũtarĩ gĩkeno. Njoroge, you and your family, Ngai witũ arĩ o mwena wanyu. Nduma no ĩtuĩke nene no nĩ kũrĩ ũtheri ũroneka. Koguo ndikuga maingĩ tondũ kwĩna hunjia makũhunjia. Niĩ kĩrĩa nguga nĩ atĩ all things worketh for good to those who loves God. Na tondu Njoroge nĩ wendete Ngai, na JCM nĩ mwendete Ngai, mothe mekĩkaga kwa wega. Tutikihe Ngai rũhĩ. Amen. Nyinaga rwĩmbo rugaga Siriama chozi haya ni wewe wajua. Siriama chozi haya ni wewe wajua. Doiga fafa ni wega, doiga fafa ni wega. Tugaithuothe waduire muguthairi utuku na muthenya. Ngai narongerugaga fafa orege ni ndoka ukwira ni wega Mwathani. Andu a JCM ujareire metha yaku baba mutongoretio ni Bishop wanyu ciakwa ikionaga. Na ndiraina rungi ruraiga nduri undu ngicukirwo Ngai we mwihokeku. Nduri undu ngicukirwo we mwega. Rosine na miaraho ona nyingi hwaine neguo mutugo waku kwihokeka. Niĩ ngoragwo ndĩ wa JCM no haria muthuri wakwe Bishop ingĩkorwo wa kanitha. May the Lord God bless you. Nawapenda sana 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 na ninawaombeanga wakati ninaombea mume wangu akiwa Bishop, ninaunganisha maombi yake na ya Bishop wenyu kwa sababu tumetoka mbali. May the Lord God bless you. All things work for good. Horerai witorohe nedemwedete muno. God bless you. Asante sana. Horai makofi megodi.